Ureithia wa mahiũ ithaka-inĩ cia nyamũ thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta nĩ ũndũ tumũrĩte wari mwari arĩa maramataga ithaka ici makĩĩrĩkana kũnyitanĩra na arĩithia a mahiũ nĩguo gwĩtĩkĩria ng'ombe ici cingĩrio ithaka-inĩ ici. We really want to understand what happens kwa hizo ranches. Juzi unasikia tunaambiwa sijui a lot of millions zimetoka sijui organization gani zinakuja zinagawanywa kwa ranches. Hii ni pesa gani tulikuwa tunaambiwa? Carbon. Ranches wanapata millions and millions and millions za carbon. But ukiwafuata tena hizo pesa haziko. Kũringana na gavana wa Taita Taveta Grandon Saboja, mũtugo ũyũ ndũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere, akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o mũndũ kũgitĩra ithaka ici. As the governor of the county, I'll go out of my way kwanza to secure these ranches. But we secure them by making sure zenye hazina title deeds zimepata. Oho nĩaugĩte nĩ megũthondeka mĩtaratara ya kũgitĩra ithaka ici kuma kũrĩ eji a mahiga, akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona eji a mahiga kũu nĩkuo mathiaga kũmatha. Saboja araragia ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria ngũrani kuma kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.